Guthie ni guthie ti gucoka na thutha turuthiriirie Ngai twina kioneki. Guthie ni guthie ti gucoka na thutha. Reke gunyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi Njata Kimiti wa Gitau. Umuthi nderi muthe thiini wa county ya Naikuru handu hegwitwo Lanet guku kia Munyeki. Na muthenya wa umuthi muthenya mwanya muno tondu kira turaririria ndathi kugweta ni njui ni gukorwo kirigu ai Kimiti wauga tuthome icio ningi. Ici cietagwo ndinoho. Andu aingi mangiona ndinoho ni aria manjagia kura, angi makanjia gwetha cumbo wa guitiriria. No ndinoho iria turaririria ti icio. Umuthi turaririria ndinoho iria cikoragwo kuria mikawa-ini na iria cikoragwo cikirio. Umuthi tuko tukiaraniria hamwe na murimi witagwo Wangui wa ndinoho kana no mwite Wangui wa Waweru, no ingi mamwe Wangui wa ndinoho. Na ni ekota gututariria thabari ino ya gukuria ndinoho ambiriria atia. Na to uguo ni tukwenda kumenya hihi ici ciriagwo ri ni muthemba uriku. Na ningi ni tukwenda kumenya ni ciagirwo gukorwo cikirorwo na njira iriku. Ni undu wa maana mangi maingi tutietinda haha chai na karara. Reke tutonye thiini wa mugunda tumenye ndeto ria kihana. Akiri undu ungi guthie ni guthie ti gucoka na thutha twaririe twi guku kwa Dinohos Dins. Hodi. Yes. Kuhaka gutiri ngui. Bas. Hello, enakwo. Was. Ai. We haha chapo. Goko nikuo kwa kindu gigwitwo ndinoho. Kwa ngui wa ndinoho. Wa ndinoho. Ni kwega muno na Njata Kimiti. Muthuri ungi witagwo atia we? Frank. Sawa gucia tuthongio haria. Karibu. Kiaragia. Karibu. Na tiriri kai mwakiria matharu kana ni atia? Tikuria matharu, tukuria kindu gitagwo ndinoho. Good. Kana kindu gitagwo nyama njega muno. Na niwe no urona haha. Aya. Ino riu nio ndinoho. Tagwo ndinoho. Ni ukwenda? Reke twambe tuthome nigetha menye kana no inume nigetha tucoke riu ni ndimigirira haha. Pau naho. Niguo. Hihi guciarwo kurerwo warererwo mwena uriku na hihi guku ni kuthukiri. Mucio witagwo atia? Ha guciarwo na kurererwo ona hamwe na gubatithio ni itura ria Ndunduri gwa Kiongo. Niguo. Ni kunyumite kihumo gia gwitu na ni kujiareirwo guku gwitagwo itura ria Raneti. Ni kuo ndahameire giceto ni kuo nderagira twana twakwa na ni kuo ndireragira. Niguo. Naguo mugunda tukawita witagwo the Golden Snail Farm. Ni ngoretwo ngirima hau kabere thiini wa Nyandora. Ngoretwo ngika crop farming for nearly 9 years. Ndanakorwo ngirima waru, kabici, thibinaji, carrot, search. No weka kimuhuko na mabataro maku ri ngiona ni ndaremwo ni urimi ucio. Ngiona kaba kwendia nguo na niho ndambirie kugira nguo Uganda kuria gwatucungirire nie kumenya uhoro wa ndinoho to ndamenyeire Uganda. Ni nyendete muno uhoro wa kumenya diversification, ni nyendaga ku diversify in everything I do. Onokorwo ni muhandire wa waru ni nyendaga kumenya ni ri kwingihanda ikorwo i best in market ana kana niki kingi ungika gukorwo i different from others. Ngienda kumenya makiria uria irio ici cia ndinoho ri cingirugwo cirugagwo cirutitwo roi-ini kana irutitwo kwi tondu njui ndinoho iria itagwo slug. Na by then ona menyete ni kuri slug na snail. No in future ndagicokire guthoma ngikimenya the difference between the snail and the slug iria twithaga ni ndinoho. Wambiriirie na mwaka uyu to riu ndionda mbao ngona thi na kuone witete tiri ta tutaririe horo wigie mwakire ucio. Ndoka ria ndambire kumenya ri ndambire kwamba kumenya kana guku ni kuri kundu kurimagwo uhoro wa ndinoho na ngemenya ni kuri andu marimaga, one of them being Rosemary Odinga. Tondu ne ndatwika so much interested in what they are doing there in Uganda, ngiona kaba go sacrifice menye makithome makiria na ngienda kumenya in Kenya ingitua kurima ri hihi hari undu ungihinga hihi ni gwitikiria kurimwo Kenya uguo. Na ndacokire kumenya kurima no urime no nwagirwo ukorwo wina knowledge na no nginya ukorwo wina permit ya KWS. Ta turingithanie uhoro wigi riria urauga slug na ngaigua kiuga kwina snail. Slug one thing ndiri shell na ne so common almost everywhere. Mione koragwo musirire cikoragwo ku Kenya ri cirahuragwo kina ngofu iria irahuragwo kina ngofu cire cirarite kabici ucio uguo ri icio ni slugs, they are not snails. Snail nayo ri ni ri shell na the slug itself the edible. No snail ri ni edible. Kwi mithemba teno nderaga itagwo giant African snail ikaraga kundu kuri urugari tariera ria Naikuru, Githumo. Henge itagwo garden snail. Garden snail yonekaga kundu ta highlands ta Ndunduri, around Mount Kenya, around Aberdare, kundu ta kuu Kericho kuu gukorwo na ndinoho itagwo the garden snail. Hari ngi itagwo Roman snail. Roman snail no umikore kwa urugari na umikore kwa heho kundu gutire kundu tangimikora
but nĩ very tiny, nĩ kanyamu kanini mũno na gũtirĩ kũndũ gatangĩikara rĩera rĩothe. Ĩreragwo mũno nĩ athũngũ tondũ kũu nĩ kuonora kwao nĩ kwaheho mũno. Ũhoro wa kũgirĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ndinoho iria ciumĩte na nja iria tugaga nĩcio tũreta slug cia iria tũtarĩaga, ũkũgirĩrĩria atĩa citikae gũtukana haha na ici rĩu tũragĩka atĩ? Njĩra ĩrĩa ngũhũthĩra nĩgetha ngirĩrĩrie rĩ, nĩ kũringana na mwaka ũrĩa njakĩte kana he kĩndũ gĩkũingĩra ona ĩyo reke tũmĩ classify ta predator harĩ ici ingĩ o ta ũrĩa ngirĩrĩirie ũrĩa ũrona mwaka ũcio njakĩte rĩ, ĩnduona wĩna hana tarĩ neti igũrũ nĩ waya ĩno ya ta goose wire rĩ ya plastic, ũguo gũtirĩ kĩndũ ta rwagĩ kĩngĩingĩra, ndinoho ĩno ĩngĩ ndĩkũingĩra ho, na nĩ ũkuona kando rĩ nĩ thingĩte guothe ũndũ gũtangĩingĩra kĩndũ. Part ya igũrũ kana ĩno njĩkĩrĩte ya igũrũ rĩ nĩ ĩraingĩria rĩera, no kĩndũ ta predator ta ndinoho ĩyo rauga ya slug rĩ yo nĩ ĩtagwo ndinoho, na tiga kũmĩta ndinoho, ĩtagwo ndangonya. Atĩ ndũ? Ndangonya. No abundithia rĩtwa rĩerũ atĩ ndangonya. Ndangonya nĩ ĩrĩa ĩtagwo slug. Oho nĩ ĩno tũtarĩaga. Na nĩ ũrona ihũrĩte kĩnangobu. Nĩguo. Koguo mũtikae gũtukania nĩ twerwo wega kwĩ ndinoho nĩyo tũrĩaga na ndangonya. Koguo rĩu wacemania na ĩno ĩngĩ ũkaugaga nĩ ndangonya, no rĩu gũkũ kĩrĩa tũrarĩa nĩ ndinoho. Rĩu koguo matigagwĩte gwĩta ngũi wa ndangonya. Manjĩte wa ndinoho. Wa ndinoho. Niĩ nĩ ndĩ kĩmiti wa ndangonya.